mũno nĩ ũndũ wa gũka kũnyitĩrĩra Bishop Ben kũu nĩ twarĩkia rĩu Jumatatũ nĩ kameme-inĩ Gen Z no ndĩroiga atĩrĩrĩ na githĩ mũthuri ũyũ ndaratũnyitithania na githĩ ndĩroiga rũrĩrĩ rũnyitane ithuĩ tũrĩa twĩthutha wa Rigiji Gen Z twĩthutha wa Rigiji nyonia yogo wapi nduru ya Rigiji wapi nduru yake inyuĩ nĩ mũkwenderia guoya ithuĩ nĩ tũrũaga ithuĩ nĩ tũranidi bodyguard twĩthutha wa mũthuri ũyũ wengine waambiwa hatutaki nyenyenye hatutaki ambiwa hatutaki tushamania kameme tuwatie adabu. Asante sana David, tuamweke kana amurathime. Asante sana, thank you very much.